Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Kĩnamba Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 Francis Njũgũna akorirwo erutĩire muoyo na njĩra ya kwĩita gwake nyũmba ũndũ ũrĩa kũratuĩka ũracũngĩrĩirio nĩ ngucanio gatagatĩ gake na mwendwa wake. Kijana ambaye alikuwa anatuuzia nyama hapa, tulikuwa tunaongea naye sana. Ni kijana ambaye alikuwa na furaha, na hii ni jambo ambayo imefanya tusikitike sana kukuta kijana kama huyo ameenda amepatwa na jambo ambayo limefanya ajitoe uhai. Tũrĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa gavana Lee Kinyanjui nĩ ĩcoketie mũgũnda ũrĩa ũregwatĩirwo nĩ itang'a wa gĩikaro kĩa andũ akũrũ. Makĩria ma nuthu ya mũgũnda ũcio nĩ ũregwatĩirwo nĩ itang'a ici na ũndũ ũrĩa ũrahotometie kwandandũra mũciĩ ũcio. When you have one old person in an isolated home, another one in another isolated place, it becomes very difficult for us to give comprehensive care, to have a nurse who can be able to take care of their needs. So when you put many of them, maybe 10 or 20 or 30 of them under one care, you are able to train therapists, you're able to have a good dietitian to take care of them, and they'll be able to get better care. Na gũkũ Nairobi kamĩcina wa kaunti ĩno Wilson Njega nĩ aingire nduka ĩmwe thoko-inĩ ya Gĩkombe ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya mwonjoria kuma bũrũri-inĩ wa China ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kũruta watho andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri matarĩ na maratathi magĩrĩru macokio kwao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wangeci wa Ndirangu.